Composition. You need to composition. Yes. Good. Composition. You need to composition. Yes. Gikeno gitu nĩ tuone thamaki iria nene cianyitwo tondu na magike more investigations matai na guoya na matai na favor niguo mote kunyita thamaki icio nene to matangĩnyita thamaki icio nene manje thamaki tutu nini gutiri undu tugukorwo tukihonokia. Nĩyo nĩ example ĩmwe tu ya ũrĩa kũrathiĩ the entire Nakuru County Government ĩtongoretio nĩ leadership ya Susan Kihika. Andũ othe thĩinĩ wa Nakuru nĩ moĩ atĩ family ya governor Susan Kihika nĩo mekaga tenders cia gũkũ Nakuru na magĩka those transactions cia tenders gũkũ Nakuru as a family nĩ madinayaga andũ a biashara a gũkũ Nakuru any opportunity ya tender business in Nakuru. Na tuge county na 26 billion annual budget andu a biashara nio magire ku feel that impact ya mbeca icio. The current administration ya Susan Kihika and the leadership ya Susan Kihika ni koretwo na serious gross misconduct na violation ya mawatho na tondu county assembly ni yaremirwo ni wira kana yakomeire wira wayo ithuĩ tandũ a Nakuru twa welcome EACC yuke tuhonokie kuma corruption iria irathiĩ through thĩinĩ wa Nakuru.